Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya ucio kahinda kange kega na kamwake kange ithe itu atuhe twaranirie tumaniririe na twikire na hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Turaria uhoro wigie gutongorio ni Ngai wa makinya maitu, Ngai utari hindi ugatutiga tugika undu munene kana undu munini. Ria tureka undu ria tuonaga tari wa bata na ria tureka undu utonekanaga ta wi wa bata. My brother na my sister, Ngai akorago hamwe na ithui, ndari atutiganiria. Tha ciake utugi wake na wihokeku wake nicio ituraga itunyitiriire. Ngai angirogocwo. Twarogano rwa Ruth na ira ni turonire ni agwa ndego ikara mucii ni umagara na ni metikaniria na nyina ati Ngai ni gukorwo ari hamwe nake. Nyina ni amwira thie my daughter, Ngai agwike wega. Nake Ruth akiumagara abire gutua itu akiuga ndigo ikara thi ni ngumagara tondu makinya ma mundu wa Ngai no matongoragia na ndinama Ngai ni ekuhe favor. Na maandiko marauga akiumagara na gigithii akiambiriria kumatha ngano migunda-ini yari hakuhi. Maandiko maratwira thiini wa muraini wa gatatu atiriri, koguo Ruthu akiumagara. Oh hallelujah. Koguo Kinyanjui akiumagara, koguo Njeri akiumagara, koguo Catherine akiumagara. Agithie migunda-ini, agithie makambuni-ini, agithie kuria kurutagwo wira, agithie kuria angionana na kena iritu, agithie kanitha-ini, akiuma agethi thutha akiharaga mbari iria yatigagwo. Na riri kwa munyaka, haleluya, agikorwo ari mugunda-ini wa Boazu uria wari wa nyumba ya Elimeleko. Ngai angirogocwo. Tutiui amathire gwa kahinda kaigana atia, tutiui kana mugunda ucio wothe wari wa Elimeleko wa Boazu kana ihe ni migunda ungi athiete agicoka agikora kwa Boazu. My brother na my sister, Ngai niwe watongoragia makinya make. Ngai niwe watongoragia makinya ma mundu uria mukwaria nake. Ino wathie kanitha kwina magana ma andu ugakiaria no ukaria no ukaria no kwa munyaka akaya kwaria na mundu uria ugatuika mutumia wake, akaya kwaria na mundu uria ugatuika muthuri wake. No ni kiriate ni oire kinya ria witikio na akiumagara. Agithie makambuni igana rimwe akiuragia wira, akiuria ya mbere gutiari, ya keri gutiari, ya gatatu gutiari. Kwa munyaka agithie kambuni iria yamuheire wira, tondu makinya ma mundu wa Ngai matongoragio ni Ngai. Riria Ruth atuire itua ndego ikara nyumba ni ekumagara, ni oke ikinya ria witikio ona uria Ngai angika. Nake Ngai akira raika ake thii mumuhite mutungane nake mumutongorie kwa Boazu arute wira thithine kuu. No ndaramenya ni kuri mawega makaumana na guku ari na tokorwo wi handu winyitiriire nduramenya wokire guku ni undu wake. Ruth ona ndoi Boazu no we no wira araruta, we no favor heirwo ni Ngai tondu ni egwitikitie Ngai ni ekumuhe favor. No kwa munyaka araruta wira mugunda-ini uria hindi mo gatuika wake. My brother na my sister, ni Ngai akuigite muthenya wa umuthi. Hihi wi orona tari kirumi, wi orona tari herithio, wi orona tari kumenwo, no nduramenya Ngai na mubango muthenya umwe wa hau uri hagatuika haku, wa hau uri hagatuika nikio kirathimo kinene muno thiini wa muturire waku ni tondu wake riria Ngai atongoria kwa munyaka. Haleluya. Ino kuri kinya handu gikore kwa munyaka we thiini wa tungata uria Ngai aguthondekeire kuma kiambiriria. We nduramenya guguthie atia, no ni wekora hau uranyua cai na kahua na mundu uria ugatuika waku. We kuria gugatuika gwaku hindi mwe ni tondu wake wagitwarana na Ngai.
cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau ũrĩ. Ndũĩ Ngai akũigĩte hau nĩ ũndũ wa kĩ. We na ndũĩ ũhoro wa Boazu, we no wĩra ũraruta. We no wĩra ũraruta thĩinĩ wa kambuni ĩyo tarĩ Ngai ũrarutĩra. We no wĩra ũraruta no gũtungata ũratungata. We no andũ ũraria nao no ndũrĩ na meciria andũ aya nĩ arĩkũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo agĩtongoria makinya ma ciana ciake nĩgetha hande na tuĩke wa kũrũgamia mĩtũrĩre yao nake amĩhonie na tuĩke wa kũmacokereria. Reke tũhoe. Ngai wa makinya maitũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga wa mũnyaka kana wa mĩtino thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani ũtaũtongoretie watongoririe magũrũ ma Ruthu onokorwo ndũĩ Boazu nũ akĩya gũthiĩ mũgũnda-inĩ wake. Mwathani ũtongoretie magũrũ ma my brother na magũrũ ma my sister. Onokorwo amwe nĩ mararigwo gũkũ ndokire atĩa. Mwathani ndekorire haha atĩa no matongoretie na nĩ ndamenya atĩ ũndũ ũrĩa maharĩrĩirie Mwathani no ũrĩhinga. No ũrĩhingũra maitho nĩgetha mone kĩrathimo kĩrĩa maharĩrĩirie tondũ kũu marĩ nĩkuo wendaga makorwo. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai ũtongoragia magũrũ ma ciana ciake na kwa mũnyaka magekora harĩa materĩgagĩrĩra nĩ magakorwo marĩ. Ngai akũrathime na gwĩka wega nĩ ngwendete. Thengi nĩ ũndũ wa gũcia time yako na niĩ. Asante sana. Thengi mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asante sana.